nĩ ngatho na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ na ũririkane gũkũ kwa Inooro TV twĩna birthday itarathira tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya umemerekia mukinyanĩru umemerekia mutheru na umemerekia mukeno na nĩgũkwĩra kũrĩa andũ marĩ tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩa Gĩcimo Joseph akorwo agĩtarĩria arathiĩ no ndĩrenda twambe tũkorwo tũgĩcokia maitho maitũ na makinya manini na thutha tũkorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ ũrĩa gĩkoretwo kĩhuana na tũkĩanjĩrĩria President William Ruto nĩ acenjetie kũrĩa araikara tokiuga in quotes tondu akoretwo thikũ ithatũ akoretwo akiroka kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ na nĩ thiũrũrũkĩte kaunti ya Makueni agathiĩ Kitui no mũthĩ auma kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos na president akoretwo akĩra gĩtarũ gĩkĩ kana aikari a mwena ũyũ kahinda nĩ gakinyu ga gwĩtĩkĩra kũingĩra thirikari-inĩ ĩrĩa ĩretĩka thirikari nyandandũku thirikari ĩrĩa ĩrehete hamwe atongoria a mũng'ethanĩro amwe arĩa mũno marũmagĩrĩra ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Amolo Odinga na Uhuru Kĩohoro na kũroneka ta president arageria gũkorwo akĩthiĩ mwena ũrĩa mũno kwĩna mũng'ethanĩro nĩgetha akorwo akĩgeria kũibaibia gĩkabũ gĩake kĩa mwaka wa 2027 tondu ũririkane gĩtarũ kĩrĩa kĩa mũtindĩkire gũtuĩka president gĩtarũ gĩa gatagatĩ na rĩu kũroneka ta matarĩ hamwe mũno koguo president nĩ akoretwo agĩthiĩ mwena ũcio no ũndũ ũmwe wĩyumĩrĩtie nĩ akoretwo akĩoneka na andũ nĩ marauga nĩ aroneka tararia na njĩra ĩtarĩ ya gĩtĩo na njĩra ĩtarĩ njega reke tũigue mĩario ĩmwe ya president mwena ũcio. Ukiwauliza barabara hawajui, stima hawajui, ukiwauliza masomo ya watoto they have no plan, ukiwaambia kama mpango hawana mpango, hawana sera, hawana mpango hawana sera, hawana agenda, hawana hata haya na nĩ ndidangiuga hakuhĩ o hĩndĩ kwĩ hĩndĩ ũngĩũka bũrũri-inĩ ũyũ wĩcirie gĩthurano nĩ rũciũ no gĩthurano gĩtigĩtie mĩeri 19 kĩrĩa kĩnene kĩngĩgoka no mbere ya ũguo kwĩna gĩthurano gĩgũkorwo gĩgĩtabanio tarĩki 27 kũndũ gũtiganĩte na kũmwe nĩ kũrĩa mwena wa mbere north kana mbere ya rũgongo na gũkũ ũndũ ũmwe tũkoretwo tũkĩona nĩ atĩ hinya wa thirikari tiga tu president ũkoretwo wĩ kũrĩa ũkindĩrĩtwo ki atongoria matiganĩte ntuonete ma minister nĩ tuonete atongoria matiganĩte magĩthiĩ kũrĩa nginya amwe makoragwo makĩandĩka kũrĩa nenda-inĩ ta Dennis Itumbi na angĩ magĩthiĩ kũhũra kambeini na kũroneka tarĩ gĩthurano gĩa gũthimana hinya mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari na mũno nĩ tondũ gĩtarũ gĩkĩ gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũrĩa kũrerĩkana thirikari hinya wayo nĩ weherete wa kĩũteti na ũndũ ũngĩ ũkoretwo kĩyumĩria nĩ gũkoretwo na ngũĩ nĩ kwĩna andũ meyumĩrĩtie makauga atĩ kwĩna andũ matagwo nĩ gũkinya kũrĩa mũno ũrĩa warĩ mũnini wa president na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua no thirikari kana rũhonge rwa borithi rugĩte mũndũ wothe ena kĩhoto gĩa gũkinya kũu na magakiuga ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie rĩu mwĩroreri tũgũkorwo tũgĩeterera gũkona kana mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũgakorwo ũkĩhota mwena wa thirikari kana kĩama kĩa UDA nĩ gĩgakorwo gĩkĩrirũkia federal no ririkane kahinda-inĩ gaka ũrĩa ũrakorirwo ũrĩa warĩ mũmbunge arĩ wa kĩama kĩa DP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Justin Muturi no amũrwo minister kĩehera nĩgetha kũgĩe na gĩthurano gĩkĩ reke tũigue mĩario ĩmwe ĩkonainie na ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ. And already we have summoned those especially in Bere stating that they are banning some people from stepping there to campaign. We wanted to emphasize that there is no Kenyan who can ban another Kenyan from doing what is lawful. Haya, na tondu ũteti gũkũ ũhuana tarĩ wa andũ eri main na angĩ maramanyitĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wokĩrĩire na njĩra nene President William Ruto ũkĩmwĩra atĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩ matigũkorwo magĩtigana tondũ marauga nĩ kũroneka ta thirikari ĩrageria kũmeherania tondũ gũkĩragwo kamũingĩ koyaga ndĩrĩ na rĩrĩa rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe magakiuga o megũikara me hamwe na magũikara me kĩndũ kĩmwe no makauga o wĩra ũrĩa methukĩirwo nĩ Kenya wa bata mũno na wa mbere
tondu mwena wa thirikari urauga ati andu matire na mubango ona ntoigwa president akiuga matironeka ta mena meciria makauga wira uria o menaguo wa mbere ni umwe gutigirira ati president ni inuka reke tukorwo tukigwa mierio mona mungethaniro ikonainie na tharikira ciao cia mierio kuri president William Ruto. Hao wanaume watano wanakutana na mama moja. Hakuna serikali wanagawa. Wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele. Na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani. Mambo ya serikali tutaongea baadaye. Hiyo ni propaganda ile umezoea kwa magazeti, ile unalipa ati kuna watu wanakutana kugawa serikali. Wakenya wametuambia tushikane kwa sababu umeharibu Kenya kila kitu. Watoto umeua. Wale wengine umesema wapigwe. Thabari yo uririkane ndakwira iguthie kahinda ka mweri umwe iri meri 10 na kenda tungigathie githurano-ini. Nao athiriti a president maugite kirema-ini matikwehera. Uririkane hindi kwari no rugari muno kuonekaga ta atongoria mategukinya gitaro giki ta matagwo ni gukorwo magioka guku ni maugagiririo muno aginginya makaigatwo no kahinda-ini geka ni maroneka ta mahotete kuingira na makajia kwariria na kuiguithia muingi. Marauga ati gitumi kimwe gia guikara thirikari-ini ni kuona ati kwina uthii wa na mbere roka magacoka makauga ati ona kwiragwo ona njogu ndikoragwo githi kuona mugongo wayo koguo makauga o matigokorwo makiehera thirikari-ini nginya ndagika-ini ya muthia nigetha matigirire muikari wa gitaro gia gatagati ni akorwo na kanyamu muhuko. Ndikio we mwiroreri wa Inooro TV urio ngiuga no ni miario ya atongoria na reke tukorwo tukigwa amwe ao uhoro konainie na icera kana macera maria makoretwo magika guku gitaro-ini gia gatagati. Kama una thirikari kwe thirikari ya mugoma takoro tutinyitirire thirikari ri barabara ino yanyu nengerekero rami barabara ino nengerekera thingo marima nitungiona tenti ici tuona umuthi kwa tunyitirire thirikari ni sasa kwethire thirikari ino niketha tumuretere indo barabara ni irako ava barabara ino ni irako ya gitumbio ni rito rami aya barabara ino na korwo contractor ne rabire kuma ri no irathi na mbere tuikare bau ka tuthie utongoria aria mwacagurire aria metekirite guikara na thirikari kana aria metekirite kuruta wira na thirikari ni meku make sure ati ciraniro iria mwereirwo guku gwitu Murang'a kana Kandara ciothe ni igutwika cia kuhinga. Haya gwatuika gutire thirikari ya mugoma tugithie na mbere na ni gutiri hari turatiriha kanitha ni aritie na ni gukoretwo na miario ati kanitha ni rakirite muno no kanitha yauma ni raugire kwe maundu mamwe thirikari ikite mega no kwina maingi ikite moru ikauga uhoro wa githomo ndurathie wega makauga uhoro wa urigitani ndurathie wega na oho makauga kwina mawatho mamwe thirikari irageria gukorwo ikirehe kana kuhetukia matagirire no mwene wa uramati wa kuria nenda-ini makauga ona gutuika hena kihoto kia andu kwaga kuhuthira nenda uru makauga thirikari ya gutumira watho uyu gukahoria internet kana nenda uria turonire kuria bururi wa Tanzania. Reke tukorwo tukigwa miario ya kanitha uyu wa Gathoreki no ririkane kanitha uyu koragwo na andu arumiriri milioni 17 thiini wa bururi wa Kenya. Ketugwa miario yao. Drafted and enacted in a hurry. We strongly recommend a necessary review lest they be abused to curtail the very freedom they ought to protect. Concerning the preparation of teachers, the issue of capitation, the head teachers tell you capitation is not even sufficient for them to run the schools, yet they are not allowed to collect any extra money from the parents. We have serious challenges that are crippling our education system. We are inviting those responsible in government not to make political responses to these very serious matters, but to move with speed and rectify. Haya, na riu nigutiriha turatiriha andu memuoyo matiagaga wira iyo niyo thimo ya kiumia giki koguo agikorwo ni urahuhia agikorwo we muoyo uririkane no woni undu ungi kana oho onawe agikorwo he mundu uraigwa ringi ndakinyanirie ikero no kana ukaigwa mundu uyu ndarathie na njira iri yagiriro ukaigwa ta ukumweheria kana utekumuhe mweke uririkane agikorwo muoyo
ndagaga wira heka fata akoragwo naguo. Na tukirora andu aria maraturorera umuthi kwina Jemo yule mmoja agatwira ni araturorera hena mundu witagwo Beni ni engineer aya makomaga rungu wa ngari agatwira twi hamwe muno nake. Na oho hena Elda witagwo Elda Mase Muthoni onake ni akerwo ageithike ni mundu ratuma ndumiriri akauga ageithike. Oho muheshimiwa ogwitwo Agnes agatwira ni araturorera na mwiro na oho mwiroreri ona aria mathondekaga mohoro ni matwiroragira ta Francis Mandia kuria Mobatha, Pastor Newman na onake akauga ni araturorera. Hau niho tugukorwo tugitirihira dereti no ririkane tukiugaga ati mundu wa fata, mundu wa goro, mundu muthaka, mundu mwagiriru akoragwo ahuana tawe. Ni njitagwo Martin Munene na mutauri na njira ya cieko etagwo Stanley Kinyanjui. No ririkane Gicimo, Regina na andu angi othe mekuria mwena wa Nyeri Bantu Africa Resort kuria mugithi uri koguo onawe agikorwo ikeno ici cia guku muhuro wa riwa ni uciendete ko ne ku andu mari tugikungwira miaka 10 ya Inoro TV umemerekia wihotanaire tondu tuga titaguku kumagwo gino tukumwega.